Mũrĩga o rĩngĩ, andũ arĩa othe marerorera, andũ arĩa othe ma-subscribe-ĩte nĩ ngũmũgeithia, andũ arĩa othe mũtarĩ mũra-subscribe no nĩho mũrorete ndamũgeithia rĩngĩ, na aruti othe a ngita. Haha twĩ Arashas Band, niĩ ndĩramũbundithia njĩtagwo Jimu kana Cisco, nĩtwo Yosani. Koguo gũkorwo ngĩmũbundithia tutorial ya naihenya nĩ ya kondi ithatũ, C, F, na G. Koguo ngwanjia na picking. Kondi nĩ twamuonia, ngwanjia na picking. Picking ũra pick bass note, ta rĩu ya C nĩ string 5, A string, ũga pick maita, ũkahũra maita merĩ, ũgacoka ũkahũra string 2, ũguo ũgacoka ũkarekia open. String 2 ũnyitĩte C, ũgacoka ũkarekia open, ũguo nĩ ũgacoka ũkanyita o rĩngĩ ũguo warekia. Koguo ũrahũra maita merĩ, string 2 open, ũkanyita rĩngĩ, ũkahũra bass note. Pattern kau noko tũkũhũthĩra, no rĩu wathiĩ F, ũrahũra bass note ya F ĩno, string 1 haha, fret 1, no, ĩno ndungu biũ, ĩtagwo E string, fret 1, ĩyo nĩyo bass ya F, koguo woka F ũrahũra bass note, no ũrahũthĩra gaka kanini, string 1, handũ ha kũhũra string 2, ũrahũthĩra string 1, koguo nĩ ũrahũra ya mbere ga pattern kau ndũgacenjie, no ũhũre na string 1 handũ ha string 2, na bass note ĩno nĩ ĩracenjia. Koguo ya mbere nĩ C, kondi ĩyo ya gatatũ nĩ G, ĩnyitagĩrwo haha, G ũramĩhũra o ta F, ona kũnyita ũranyita o ta F, no handũ ha kũnyitĩra haha ũramĩnyitĩra haha. Koguo C, haya. Rĩu ngwenda gũkuonia chord progression. Tũramba kũhũra C maita merĩ, then F, ũgĩcoka rita rĩa kerĩ, handũ ha gũcoka C umĩte F, ũrathiĩ G direct. O. Nĩ ũkũmĩona ũkĩina, nĩ ũramĩona practically hau tũraina. Rĩa mbere ũramba gũcoka C, rĩa kerĩ ũrathiĩ ũslidĩte into F. Na tũkĩina waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndĩkũhithĩte, waigua nĩ ũgũthiĩ ndarĩ ũrĩ na marũa, tiga kũndwara thibini ndwara cece. Koguo ĩyo nĩyo progression ĩrĩa ĩrahũthĩka rwĩmbo-inĩ rwothe, kondi icio ithatũ. Na ona rwĩmbo rwa ũtirĩrĩ araga ndwĩtũkũnanarĩtio tũ no nginya tũrate tondũ nĩguo kũrĩ, ũtirĩrĩ araga ndwĩtũkũnanarĩtio tũ no nginya tũrate tondũ nĩguo kũrĩ, noguo ĩrahũthĩka. Koguo ndakuonia nyĩmbo igĩrĩ, ina single move, ina single tutorial. Koguo no gũbuatithania kondi na ũmenye kũnyita, ndũkerute na ihenya wĩhe time, tondũ no kahora kanini, kahora na kahenya kanini, ĩni tũthiĩ tũnyitĩte. Nĩ ngũmũria
mu subscribe muthie na mbere na gu subscribe ku like ku share mu to support uria mungihota na aria makoreto magi subscribe ndamucokeria ngatho muno. Yes, peace.